Muthia uria wari munini wa gavana wa Kirinyaga Peter Ndambiri ni akinyiri igoti-ini ria Kiruguya kirogo kia umuthi mathaa manini thu wake kwineana kuri maabitha EACC kaunti-ini ya Nyeri na aria makoretwo magiethana nake kwa ihinda. Mbere ya mucirithania Martha Mutuku, Ndambiri athitangĩirwo mahĩtia ma kũheana kandarathi ya mũigana wa ciringi mirioni 7,150 kũrĩ mwaka-inĩ wa 2019 arĩ wabici kũrĩ kambuni ya waki ya Gestam ĩrĩa ĩrũgamĩrĩirwo nĩ mũrũ wa nyina na mũtumia wake Peter Meni Mwangi, na kambuni ĩno Ndambiri no andĩkithĩtio nayo. And they said that they be processed and be brought to court on the 15th. That was last week. Unfortunately, they all maybe conveniently became sick. They were hospitalized. Fortunately, they came today and were able to do what the court advised us to do. Process them and arraign them in court. Cira uyu wa Ndambiri uri na ira atandatũ aria magwetetwo na angĩ aria magakorwo makirugama mbaũ-inĩ. Being the director of Gestam Enterprises Limited fraudulently acquired public property to it shillings 7,150,000. I've also had the submissions by the defense. The sole purpose of bond is to ensure that the accused persons or an accused person attends court. The accused persons are not a flight risk, no evidence has been placed before me to suggest that they are likely to interfere with witnesses. Mucirithania Martha Mutuku ni athanire Ndambiri arekererio na bodi ya ciringi mirioni 1 kana kindu kia muigana wa mbeca ici kana mbeca baribari ciringi 200,000. The first accused person is granted bond of 1 million on surety, alternative cash bail of 200,000. The second and the third accused person each is granted bond of 1 million plus 1 surety each, alternative cash bail of 300,000 Kenyan shillings each. Nayo kambuni ya Gestam hamwe na Peter Meni Mwangi mathitangĩtwo na mahĩtia ma kwamũkĩra mbeca cia mũingĩ hamwe na kandarathi marĩ na marũa ma ngungo. Cira ũyũ ũgathikĩrio tarĩki 11 mweri-inĩ ũkĩte. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma igoti-inĩ rĩa Kiruguya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Winaina wa Kiarie.